Joseph Njoroge ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka-inĩ ya 50 ararĩ mwonjoria thĩinĩ wa itũra rĩa gwa SALIM gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya KIAMBU o nginyagia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ rĩrĩa acemanirie na gĩkuũ gĩake. Njoroge aratharĩkĩirwo nĩ andũ matoĩkaine arĩa marabunjire nduka yake, maramũtheca na kũmũraga na maracoka gũbora nduka yake na gũkua indo ta thimũ na mbeca cia mũigana ũrĩa ũtanahiũka kũmenyeka. Bahingure niguo tucokire riu wa kuingira twakora Njoroge na nyina omwe na mami witu na nĩ njiguire ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa hũrĩirwo thimũ nderwo thibitarĩ rĩu ngũkaga haha imenye kũrĩa arĩ thibitarĩ nĩguo thiĩ rĩu ngĩkinya haha rĩ ũrĩa ndongire njĩra nĩ aroragirwo. Ithuona twĩ mũciĩ gwitũ tũhũraga thimũ Njoroge tũneanĩre kĩndũ Njoroge neana mũtu na kena ona ndagakũhũrĩra ũkũria ikarĩhwo rĩ we nĩ ũkamũrĩha arĩ mũteithie nginya wa atumia akũrũ. Aikaria mwena ũyũ arĩa marĩtie na andĩki a mohoro igũrũ rĩgiĩ ũrĩa maũndũ marahanĩkire hwaĩ nĩ matarĩirie atĩ marokeririo nĩ mbu mathaa-inĩ ma gatagatĩ ka ũtukũ na rĩrĩa maretĩkire mbu ĩno marakorire Njoroge akomete thĩ akiumwo nĩ thakame nyingĩ. Ndahũrĩra OCS and the DCI and they responded very positive. Less than 20 minutes nĩ mauma gũkinyĩte. Mũndũ athiĩ kwĩũkĩrĩria akagũthwo mũtwe. Ũcio nĩ mũndũ ũrareraga ciana ciake. Ciana atigĩirwo nĩ mũtumia wake ingenge. Na arerete ciana icio nginya ikaneneha. Rĩu ona nĩguo ngũragia atĩrĩrĩ. Ciana ici rĩ cigũtigĩrwo. Chifu wa Kanjuku Joseph Kanya nĩ ekĩrĩte mũkonde ũhoro wĩgiĩ kũragwo kwa Njoroge akiuga atĩ honge cia ũgitĩri nĩ cioereirio thuthuria wa wĩkinaĩ ũyũ ona gũtuĩka mũingĩ gũkũramũrĩka maabitha a wathani wa matũra arĩa marerĩkana nĩ maregucia harĩ kũng'ethanĩra na ekinaĩ mwena ũyũ. Nginya nja kũngĩgũthithio ndũngiuma nĩ ũretigĩra gũtirĩ na thayũ gũkũ tũtirĩ na ũgitĩri no twende tunyitanĩre na macibũ maitũ nao maheo power. Andũ acio othe mekĩte gĩko kĩu ikinya rĩrĩa tũngĩkinyũkie rĩega ona thirikari ĩho nĩ andũ marogwo nĩgetha mone gũtirĩ na itherũ. Ithuĩ twĩna nyũmba 10 yakwa ona me haha hamwe. I have one member nĩ tũrathi patrol tuku rĩmwe na rĩmwe tũgathi patrol na tukageria ũgitĩri nĩ tũrakũria kũiga ũgitĩri. Njũragano ĩno ĩhanĩkĩte thikũ nini tu thutha wa arũme angĩ 5 gũtharĩkĩrwo na njĩra ya ũnyamu itũra-inĩ rĩa Gacuhĩ rĩrĩa rĩrigainie na gwa SALIM kũrĩa magũthirwo na indo nduhu na gũtiga ana ao makuĩte na ona ũrĩa wahonokire gĩkuũ atigirwo na nguraro citigĩte mũtũrĩre wake hatĩka-inĩ nene na mũingĩ mwena ũyũ rĩu nĩ ũkaĩte nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtororokia na ũici wa nduthi betiri cia ngari magetha mĩgũnda na mahiũ nĩ wongererekete. Na rĩu mwĩhoko wa mũingĩ gũkũ nĩ atĩ honge cia ũgitĩri nĩ cigũthikĩrĩria makaya mao na magacĩrithia ũgitĩri ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjirie.